rä twakinya gå event ya aini twerwo ona munene ndangĩaria tondũ security nĩ matingĩtĩkĩra arie, na njuge nĩ tũmakĩte mũno atĩ mũndũ ũkoretwo arĩ deputy president in the Republic of Kenya atĩ no agirio kũgeithia andũ ake, andũ maramwenda maramwĩtia. Niende kuga kana nĩ metĩkĩria Rigiji arĩria andũ aya kana mae kũmwĩtĩkĩria. Rigiji arĩ ngoro-inĩ cia andũ aya na gũtirĩ ũndũ ũngĩka ũmũrute ngoro-inĩ cia andũ aya. Rĩu tũrĩ haha tondũ maraiga twaima haha tarĩtie no macine indo ici, na tondũ tũrĩ athayũ tũtingĩenda macine indo ici, twaiga tweterere nĩgetha tuone kana organizers nĩ megwĩtĩkĩra mũthamaki witũ atuĩke wa kwarĩria andũ, tondũ tũtingĩenda mwene indo ici acinĩrwo na andũ nĩ maretia Rigiji othe aya maraiga matirĩ ũndũ ũngĩ mangĩenda tiga kwarĩrio nĩ Rigiji, no andũ magirie nĩ ũndũ wa gĩũteti. Twĩre arĩa marĩ thirikari-inĩ matihota kũgiria wendi wa andũ ũhinge. Tũmere mũndũ endwo nĩ Ngai na endwo nĩ andũ, gũtirĩ ũndũ ũngĩka na Rigiji Ngai nĩ amwendete na akendwo nĩ andũ, nĩ kaba marekete arĩria andũ ake meterere, no 2027 no tũgakĩonana. Tuoka gũkũ ihora nĩgetha ũnyitĩre aini arĩa mokĩte kũmenya wa mũndũ, no twakinya gwĩciria thimũ yakĩhũrwo Rigiji akerwo ndagakerie, macini ciahorio, no andũ no marenda Rigiji arie hamwe na atongoria arĩa me thutha wake. Na tuge atĩrĩrĩ, maũndũ matuĩ nĩ mambĩrĩria matũraga ũguo, ũkageria kũhingĩrĩria rũĩ na rũĩ rwete mwena wa kĩanda we no gũthiĩ na rũĩ, na koguo kana nĩ amũhingĩrĩria kana hihi macini ciahorio kana hihi andũ merwo mathiĩ pointi no ĩmwe tu. Tũririe kĩũria kĩmwe thĩinĩ wa mbunge na niĩ mwenyewe ngĩũria kĩũria atĩrĩrĩ, Rigiji athiĩ-rĩ na arutwo-rĩ na impeachwo-rĩ mathĩna ma Kenya nĩ mathira, na ũgaa mũrakĩona mathĩna no marĩa marĩ kuo na magũkorwo marĩ o kuo, ona rĩrĩ nĩ mongererekete mũno maũndũ maingĩ. Koguo no nyende kũũria thirikari ĩyo democracy na katiba itũ ĩna freedom of expression. Nĩtũrona nĩ tũracoka mahinda marĩa ma Moi marĩa nĩ mathiru na matingĩhotereka nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ, na Kenya nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwĩyaria. Tũgũkĩte gũkũ no hĩndĩ ĩrĩa Gachagua arĩkia gũkinya nĩ magiria twarie, na tũtirĩ akenu, nĩ twarakara mũno, tũrĩ arakaru na tũrĩ arakaru kana atĩa Jesse nĩ matũhĩtĩria mũno, koguo tũrĩ arakaru na tũgũgatĩte bĩa tũkaima kũndũ kũnene tũgoka, na hĩndĩ ĩrĩa Rigathi arĩkia gũkinya nĩ marega arie, tũtirĩ akenu na nini. Thirikari ya Murang'a nĩ makirĩirie thirikari ĩno itũ mũno, no rĩrĩa hakinyĩte rĩu hau ndeka ĩno guo tũraria tũtirakirĩrĩria rĩngĩ, nĩguo mũtongoria wa bũrũri onakorwo anatuĩka mũtongoria wa bũrũri ena rũtha rwa kwarĩria mũingĩ, agũkĩte rwĩmbo ta andũ arĩa angĩ, nake nĩ angĩarekwo okorwo mũini ararũgama harĩa akaina nyĩmbo ciake nĩ angĩuga ciugo igĩrĩ na nĩtũngĩigua, ona ngeithi nĩ njega. Nĩ tũigua ũru mũno nĩ Rigathi kwaga kwaria. Yes, walimwimpeach na akatuambia tutulie na tukĩhorera wega na tũkũhorerete wega, koguo nĩ mahĩtia mũno nĩ kũrega arie. Rĩrĩa ũmũthĩ tũrĩ arakaru tũtaikari ya Murang'a nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ Rigathi nĩ akorwo agĩkinya gũkũ na nĩ agirio kwaria. Rigathi arĩkia gũkinya gũkũ no tũtirĩ akenu ona hanini, nĩ gũkorwo nĩ agirio arie na ithuĩ tũiga no Rigathi no event. Ũgĩtũkwo Murang'a ndrumu ya Kameme no Gachagua kipindi witũ nĩ gũkũ atũga ndakwaria tũrakaru mũno kana Jesse.